Kwiragwo utheri-ini wa kere kuma hari Ngai no tauni ya Ngong uyu ni mugaru. Tugithi na njira maya nimo maratutunga na ngenda kumenya uria aikaria mwena uyu wa Ngong maikaraga na gikota giki kimarigiceirie. Munungo uria wi guku ona gutiri mundu ungikenerera tondu ona inyuĩ haha tuikarite ndaika ino ri ni muraigua uria kuranunga. Imagine uguo niguo tuturaga guku ati ona andu ageni ni maceraga mukahinga dirisha handu ha muhingure dirisha nigetha mugie riera riega mukahinga dirisha ni munungo waingira mukaba kana kuria nyama muigwa Ngong ni kuriagwo nyama ni gukoragwo na nyama njega no nginya nyama utuaga kuria ugacoka ukamenyira kana ukamitiga. Giko giki ni gituikite gitangiko kinene hari ikaria mwena uyu kuona ni kithararetie mihurire ya biacara na tukerwa ati giko giki ni gituikite ugwati munene hari ugima wa mwiri wa aikaria aya. Ugakora he handu atumia marenderia ngwaci thukuma na sewage ni iraikũrũka riu igathararia horo wa biashara thiini wa Ngong. Ndaturiagwo ni ndabiu haha he hindi iguka nyingi riu taire rari nyingi biu iraikũrũka atari kioro. Oho thiini wa tauni ino kwina kiara kia giko kiria twoire mbica hitho-ini thutha wa koroto kiara ni anake aria marutaga wira handu haha. Kuringana na uthuthuria witu kiara giki nikio anake aingi makoragwo makiruta uboco wao muthenya na ogwo nita kuga ati mundu wothe uramenereria kiara giki gukorwo ki haha ni thu yao. Riu mwihoko wao munene ni kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado na ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie mahingie meririria mao. Kwoguo ningihoya uria urugamiriire kana county government egerie muno ituthondekere sewage system iyo. Riu turaiga ti kuhoya kana kumathaitha ni maturutire wira uria wagiriire nigetha ona ithuĩ tuigue ni twakena. Niguo guikaire thiini wa tauni ya Ngong giko kiri magigi kiria gituikite kiagago kuri aikari a mwena uyu no wagwetererwo ni kuona kana thirikari ya county hamwe na ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie megwika mituki hari kugacirithia utheru mwena uyu nigetha kumagitira hari mirimu na mathina maria mangicungiririo ni thina uyu. Wa Dirometa, Inoro TV, the tauni ya Ngong, County ya Kajiado.